Gukoni mushi kwa Edward wa home kuria twikinyetie thutha wa kuigwa ngumo yake ya gukorwo ni heo ngurani kimwacio ari gukorwo na kalenda ya miaka 100 mihituku na miaka 100 iguka kiongoni yake ate kurora handu mucharo ri arari huori haha wa home agatutarire hiyo ciake ciothe ithatu akiuga ime wacio ciukite kugerera kiroto kuringana na wahome wendaciarirwo na ugi wa mathabu kuono na thukuru ndarikirie na mathomo nginyete form 1 thomeile Laikipia mixed high school goko nyahururu taoni ukienda kumenya uria we amenyire ari ne heyo ishi kuria ugiete riria ri thukuru wa muthingi atuiria coraga kalenda ndakorire atumia magikararania birthday ya mwana wao umwakiuga 1950 September mweri nya kwari jumapili ugiakiuga wakama ugoti ari jumapili kwari jumamosi na ningemela inyuothe mwe wrong kwari jumatatu na dali na miakena makijuria na we mwana munini ri uramenyithio niki uguo kuringana na heyo ciake andu ni mamufatithitie maritwa ngurani akiuga ingi meciragia ni muguruki nowe augite ari na ugi mukiru kuri majitaga muguruki kuri majitaga moving calendar kuri majitaga genius kuri majitaga devil worshipper kuri majitaga muganga professor monafi wahomeni ahuthagire heyo ishina njira mwanya na akahota kwimathiragia kuriariria athie gucanjamura andu matauni-ini kioge kigiakwa ri nikindeithagia gikangu gikandugamirira na kuria na kunywa na mbere ukwenda na gutirama kana ni adigiti cigana haha tukamukora kirinde-ini kimwemwe na wanyahururu na hari arera andu marute thimu ameririria mundu aciarirwo undu mwe na gwikithia andu mathabu aria maratigwo na anja iguana-ini 2026 sade ya kana ihinda inyo rĩu andũ makamũria mĩthenya ngũrani ya mĩaka ĩtiganĩte ũndũ ũrĩa ũratiga andũ marĩa makuu nĩ ũndũ wa ũgĩ wake tũkenda kũmenya ũgĩ wa mũingĩ arĩa matũgĩrĩtie kĩheo gĩake na njĩra nene mũndũ ũrahota gũthaka na IQ cia andũ mũndũ ũrahota gwĩciria agera mũndũ ekĩra ithabu rĩ ekũraihu ũcio nĩ ũhoro mũno wa magegania nĩ twaigua ti mũthomu gĩthomo gĩake harĩa akinyĩte no nĩ arahota gwĩka maũndũ ma magegania na maũndũ manene na akĩrĩte andũ acio marathiĩ na hau ũguo mũndũ akagũtha mũndũ akamũiya kana akamũtunya kĩndũ kĩngĩ times 6 ajera wona rĩ times 5 ajera wona rĩ ũdivide na mbere ũkuoete kumana na ũgĩ wa wahome ũrĩa ũtũmĩte abandĩkwo rĩtwo walking calendar mwena wa nyahururu nĩ ũtũmaga aingĩ matigwo na ciũria nyingĩ na gũkũ we akĩũria nũ kamũkwatha kũmũteithĩrĩria gũkũria taranda yake handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kauntĩ ya Laikipia Getwa Waithĩra wa Kĩhara